nikiharo gikuthira milioni 550 no nigikarite gukira uri agiatanyitwo kuma kurugurio na thutha wa miaka 3 wira ukinyite gicunje kia 40% wagi wa besha nigukoretwo withina munene no rau thirikari ikauga nirari hamwaki mujuria uri uhetwo wira wa gwaka kiharo giki augite wira no urike mweri wa 9 agikorwo marihi matigukorwo na thina. By that yet we find this place well done and the podium where people can watch, which is the other side. No nyende wira uyu uthire ihinda riria riagirire ni tondu ona ithuĩ no twende gwĩtĩĩra kĩwanja gĩkĩ kĩa rũrĩmo. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩa Sports Kenya Mwangi Mũthee augĩte kĩharo gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩthakĩrwo mathako ngũrani na gĩgekĩrwo itemakĩria ma 15 itĩna rĩa mbere na itĩ 30 kĩarĩka biũ. We want infrastructure that is multi-purpose. Infrastructure that can be used to serve every sport, not just soccer, athletics. Gikoragwo gigiteithia atengeri guku muno makiria mundu wothe wa sports kana ni mufira kana ni gutengera kana ni volleyball ikiharo nikio matumagira. Number 2 ikiharo ni kiri historical significance kuri andu anjire especially no kinya kuri andu region guku niku maumau mokire gwikarathiria mbere na hayati Jomo Kenyatta guka kurikanira ati ni maima mutitu na ni metikira kunyitanira make bururi andu wa kuma county ge na kuma bũrũri nĩ matanyĩtwo gwĩkinyagia kwĩharĩrĩria kũng'ethanĩra mathako-inĩ. Nyeri is high altitude. I would like to see athletes coming from Europe to come and camp in Nyeri, to come and train in Nyeri, because Nyeri there are good hotels, there's good food, people are friendly. So the infrastructure is what is lacking. Ona wĩra ũyũ ũgĩthiaga na mbere mwĩhoko nĩ atĩ thutha wa mĩeri 3 kĩharo gĩkĩ nĩgĩgũkorwo kĩrĩkĩte ũndũ kĩngĩtũmĩka mathako-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kĩharo-inĩ kĩa Rũrĩng'o kaũntĩ-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.